Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Giriabu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma andũ meyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũrigiti na gũthũrimwo megiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Na arĩ mweri wa kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari, atumia makĩgĩa na kanya ga gũthũrimwo mũrimũ ũgũkũ na athuri magĩthũrimwo kansa ya mũthiori. Koguo andũ nĩ maragiĩka gũkũ magĩte andũ makumathima na mũndũ akaga rĩngĩ ũkamenya nĩ ũyũ wĩnayo no ũkaga mbeca cia kũthi kũthimwa. Koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mokĩte nĩ andũ aingĩ mũno marathĩnio mataramenya na rĩu mũndũ athimĩtwo na kũmenya nĩ ndũ ĩkĩramũgia. Na gũkũ gatagatĩ ka andũ aya atumia 6 makĩonekana na dalili cia kansa ya njĩra ya ũciari na arũme 7 makĩonekana na dalili ya kansa ya mũthiori magĩtanywo gwĩka ũthimi makĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. So for prostate also we had 2 cases over which the PSA levels are beyond the normal range, and they are being referred for also a checkup. So for the breast cancer screening, the CPE, a majority of population who was screened had normal observation. Ataaramu a kũhũrana na mũrimũ wa kansa maugĩte atĩ ũthũrimi wa kansa rĩu nĩ ũcenjetie na kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu ya ithimi cia thakame. Nĩ yateithia andũ mũno arĩa matangĩhota kũthiĩ nginya mathibitarĩ kũndũ kũnene. Na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩkia nĩ tũkorwo kwĩ andũ aingĩ mũno matethekete na magakorwo mena nĩ memenya na mũndũ nĩramenya rĩu hali yake ya ũgima wa mwĩrĩ. Koguo ngakĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũretere kampu ta ici cia medical camp cia ũgima wa mwĩrĩ kũndũ ngũrani. Edmond Cheriot nĩ ũmwe wa ataaramu na augĩte atĩ andũ nĩ mareterera maumĩrĩra ma ithimi ndagĩka 10 na thutha ũcio magakorwo mamũkĩrĩte ithimi ciao ũkĩringithania na hau kabere kũrĩa ithimi ciraikaraga kahinda kanene. Nĩ gũikara ona andũ nĩ mareheo tũmaũndũ nginya twa mĩrĩre makĩrwo ũrĩa mũndũ angĩhota kũrũmũra karia ka mbũri na hihi gakũgune na njĩra ĩngĩ nĩguo mamenya ũguo mũndũ amenya ũrĩa hana rĩ nĩ egũteithĩkĩra ho. Athuri ihoya ritũ nĩ rĩu atĩ mwĩumĩrie mũtige gũtuĩka andũ a kuona kaĩ hihi mahotaga kwĩhe kanyamũ ga kũnyua katawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Giriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.